Bwana asifiwe. Ni wa gutuhunjiria na mutungati uratuhunjia ndi mwendete muno ona umuthi tonde kumenyaga ndi urahunjia ndahanyuka muno nigetha make sure ndakinya utaritie kiugo kia Ngai ritwa ria Jehova rirogoco. Muthuri uyu niwe mutongoria wa kanitha wa CFF wi haria Bunyala Road, na undu wa wega wa Ngai makanitha make ni maingi ta 120 thiini wa Kenya uria ibwathani turi wega kugo gutungatiri gutwonera space ona guka nigetha utwarire kiugo kia Ngai ni tukuigwa tutikite ona rucio no twetereire tondu tuwi no nginya hinge maundu maku mothe nginya utige murataguo ni akinya haria hagirire ritwa ria Jehova rirogoco. Mwitikire turugamire thutha na iguru tutukanire moko maitu twitikirie Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a oka twetigo kia Ngai na niwe hau hau akumenya. Archbishop, speak to us. Naweka Bishop sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Reke tuhoe nigetha njari uria mwathani ekwenda nigetha mundu wothe arathimwo. Ndiragucokeria ngatho mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa family ya Wili Johana Archbishop witu. Ndagucokeria ngatho ni undu wa mundu wothe ukite haha munene na munini twakinya kiugo-ini giaku tuigana na gaithuothe. Ndahoya witikire mwathani gutwariria ni twingi ha turi ahunjia na aingi mwathani ni twikuhunjia kiugo giaku no muthenya ni tuheaga mundu ungi ugutuhunjiria tondu na ithuĩ turi maundu cia mwathani twakuria witikire Ngai gukorwo hamwe na ithuĩ na mbeca icio ciothe citigarite nigetha cikinyanire iria cirendeka ndarikia kwaria mwathani reke ciothe cioneke nigetha rucio tugakorwo na muthenya muhuthu hari ithuĩ mwathani tukirikia kumagaria ndungata yaku na murata witu tukamumagaria hatari thiri na hatari undu no mutiga. Ndahoera andu aya mwathani mahingure ngoro cia maigue kiugo giaku na ni undu mere uri ukuna kwagiriire thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya, amen. Reke tuikare thi Ngai amurathime. Ni ndamuthengia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu muriega. Bwana Yesu asifiwe. Nie ndirakoragwo ndi murata wa Archbishop Johana Wili ona gutuika nginya ndari kunene ndiahotire gukinya no ni atwarithio na riria atuikaga Archbishop nyanjira ati no kimenya ndiri na matuko maingi no matuko maria ndi namo manini ni ngurutira Ngai wira na ni ararutira wira muigano na ituracokeria Ngai ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Riria mundu athie nirio amenyekaga arari Daudi athie nirio maugire tawa wa Israeli no wahora. Elijah athie nirio maugire fa ngari cia Israeli na ria marakoragwo na mbarathi nirio amenyekire arari. Riu nake Johana riu athie nirio turamenya arari na muthuri ucio ndaretigirite Ngai na arari na gikurino kiria gia tene kiria gia gwithithi muku tondu akurino athikici ndiramenya ni atema ona gutigwi na mbisu mwikarite thi waja igua thakame yako tu akathituka lakini wikuri kiondo kunikio kiari no nginya tugakorwo na kaundu gatari na andu aya no ngiona tekuhana uguo nduri roho ni unaona gutunga mundu kiugo leo ngithi kule tauni wiki uguo ndumekuga kwenda roro ngoro itanare na ndikihono kiria kiama riu ndakirugama haha na ndacokia ngatho ni undu wa family ya ndungata ya Ngai ona ni undu wa kuheca mweke gaka nigetha ahunjie hamwe na ndungata cia Ngai mabishop maitu na atongoria aria matokoragia kanitha wa Kurino na atumia aria matunyitireire ta nyina wa Mbũi na wa Mũngai na angĩ matari a Kurino na twakimenyanire muno na bishop riria twakaga kanitha wa Kurino tukiingirana muno tugikuhaniriria muno na tukimenyana muno na ni arari brother mwega na nie ndina mani athiite kuria eriagiria matuine. Bwana asifiwe. Na riu tondu ni twacemania haha turi ingi muno hwaini na ndikwenda kuhunjia muno andu moe kihunjio matihunjagĩrio muno no nie ndutĩtwo cukuru iria tũrathiĩ thikũ ici atĩ ni undu wa ahunjia kumenyera kuhunjia muno mundu ndahotaga kuigua ungimenyera kuhunjĩria andu muno mundu aiguaga ona andu angĩ makihunjia mundu aiguaga gĩthethũka tondu raigua
nikumenya kwani riu ndirahoya hunjia na mwitikire kuigua tondu ona mundu atuika bishop kana ni ndatuikaga ng'ombe ya Jesu akora mari ng'ombe hatire jogu haha ndu gamita ni ng'ondu na ng'ondu no nginya yenjwo guoya na ndungieja ngathamia goco na riu agikorwo hatire mundu kwenjaga ni kuga no gatigire gutuika ng'ondu wi nyamu ingi na no uri andu ngituika nyamu ingi. Bwana Yesu asifiwe. Nikuo mundu nendaga ikekara ukarora kana ndio ng'ondu kana ndatuikire njui ndio ng'ondu kana ndatuikire nyamu ingi iraria ng'ondu ile kana ndatuikire mburi tondu mburi ni cio raithi mburi ni cio nyingi kanitha-ini mburi cia mwathani no ng'ondu ni nyinyi na ng'ondu ni cio cigathi guoko kuorio mburi cigathi guoko kuo mwako tofauti yacio ni imwe ina guoya iria ingi ndiri ona leo kukienda guthoma ciugo cie thiini wa Galatia na gitumi gia kwa mutumia wakwa ari haha Lucy Sole ni kuriganirwo ni gukorate mageithie ne twateithanirio nake gwaka kanitha wa Kurino na mutumia ni mutumia wa Bishop Mweru Bishop Leonard Ndira tukire Bishop ya kurathi amurathime muno na ndio kirona andu adine tukire nao guku na ndiracokia ngatho ni inyuĩ ndungata cia Ngai na nĩ wega nĩ gũtũnyitĩrĩra ona mũikarĩte hau nĩ mũtũnyitĩrĩire. Ndĩrenda gũthoma ciugo icio cia Galatia nĩkĩna citiarĩtie ũhoro wa gũkua na kũriũka tondũ ciarĩtie ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa andũ mekaga ĩkagiria maingĩre matu-inĩ na mĩtugo ĩyo tondũ twĩkĩte ithuothe nĩ ngwenda kũmũririkania mĩtugo ĩyo mwathi na mbere nayo tũtikaingĩra gũtirĩ mũndũ ũtekĩte mĩtugo ĩyo wĩra ona nĩ nĩ njũĩ rĩrĩa ndekire mĩtugo ĩyo mwathi na mbere nayo tũtigeka atĩa tutikagira tutikagaya uthamaki wa Ngai nikio ndauga thomea Galatia 5 na nĩ wega mũno Sami nĩ gũkĩnjĩta nĩgetha hunjie Sami nĩ tũtũrĩte nake mũno na itwathire nake Israeli handũ itoe kana nĩ twathire nĩ harĩa Ayubu ethambĩire nĩgetha gĩko kĩu gĩothe gĩthire karima kau gatũire nginya ũmũthĩ hakĩrĩtwo nĩ thirikari ya Israeli igekĩra saini kauga wakorwo nĩ ũkoragwo na thĩna wa mũrukĩ ndũgakĩre haha wakorwo rĩu tuthiaga hau waigua ũrĩa Ayubu anungaga tondũ kũnungaga nginya ũmũthĩ karima kau atĩ hau nĩ mwathire akĩingĩra maĩ-inĩ auma akiuma atherete atigire maguci macio hau nginya ũmũthĩ nĩ hanungaga harĩa iria rĩa Galili mwena wa east na nĩ thiaga hau ndarũgama hau ngauga rĩu haha nĩho Ayubu arĩ wathikĩrĩria mũrukĩra wĩra ti ta sewage nĩ kĩndũ kĩũru na mũthuri ũcio nĩ athire matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu rĩ Agalatia 5 mũhari wa 19 tareke nyambe thoma mũhari wa ĩrĩkĩtie atĩ hau kĩanda ĩrĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio rĩ matikagaya ũthamaki wa Ngai. Ndĩrathoma ũguo tondũ harĩ maũndũ mandĩkĩtwo hau kĩndũ 21 marĩa andũ arĩa mekaga matikagaya ũthamaki wa Ngai ona wakorwo nĩ makibishop ona wakorwo nĩ mabishop ona wakorwo nĩo matongoragia andũ arĩa aingĩ ona wakorwo marĩ ahoi mĩtugo nĩyo ĩtũmaga tũthiĩ kũrĩa igũrũ kana twage gũthiĩ na o ũrĩa tũramenyera Ngai noguo tũcenjagia mĩtugo ĩgathũka o ũrĩa ũrakwĩrĩria Ngai kamũndũ karĩa getĩkĩra Ngai ũmũthĩ koho kĩremba rĩu gakoragwo getigĩrĩte gwĩtigĩra ũndũ wothe ũroguo ona andũ nĩ marũgama akarũgama no ũrĩ kũmenyera rĩu ndacokaga gwĩka maũndũ macio rĩu andũ arĩa mamenyerire Ngai mwathani agocwo andũ arĩa mamenyerire Ngai na verse 19 ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ mwĩrĩ nĩ moĩo namo nĩmo maya na mambĩrĩria hau rĩ magagĩtuonia atĩ mũndũ wothe wĩkaga maũndũ macio nĩ amoĩ no agetua ta ataramenya nĩmo makagiria aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ maũndũ moĩo ti maũndũ mageni hatirĩ tũkwĩra mũgeni hatũkwĩre wathi mũciĩ wambĩrĩrie gwĩka nĩ maũndũ tũĩ na mũndũ arega gũtiga maũndũ marĩa moĩo ndamwĩra nama ona ũĩkaine ona ũgeithagio wĩinamĩrĩirwo andũ acio matikaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai na kũrĩa gũtirĩ kĩmenyano ta rĩu niĩ ngĩthiĩ mbere yanyu ndingĩikara hakuhĩ na mũrango atĩ wakinya auge atĩ akibishop ũngĩmũria nĩ anyonete kũu maũndũ rĩciri niĩ ngĩingĩra kilomita ta 10,000 ndikahĩtie njĩrwo nguone njĩrwo tathiĩ na hau mwarie na nja njoke na nja rĩu nĩ thiĩ thĩinĩ biũ
ona mamu wanyu ndangĩũkakuria no agwetereire kilomita 5,000 tondũ ahota gũka uge Martha nĩambe oka harĩ handũ ahĩngĩcire aumio nja. Na Daudi augire atĩrĩrĩ, kaba we watchman no ũkorwo na thĩinĩ gũkĩra ũkorwo na nja. Wone wĩna thĩinĩ we no wĩ watchman. Na Biblia na Jesu akiuga atĩ aingĩ nĩmetĩtwo no nĩ anini makaingĩra. Na arĩa marĩ mbere koguo arĩa othe tũtongoragia kanitha, Biblia yugĩte kwaguo karumbeta nĩ ithuĩ tũgakorwo thutha. Rĩu twakorwo tũtahanaine na ng'ondu, andũ nĩ makongerora iria nĩ ng'ombe na mbũri na indo ingĩ. Rĩu no nginya tũkaririkanaga twĩ ng'ondu nĩgetha tũgathiĩ harĩa tungatĩria angĩ magatwenja guoya, magaturia ciũria, eku mũthuri waku kaĩ ũrahunjirie atĩa Sunday, nĩkĩ ũraugire? Rĩu mũndũ endaga gũthiĩ harĩ mũndũ ũngĩ amwenje. Kĩũndũ kĩu ũrekire Sunday ũrendia kĩndũ nĩ atĩ ũrekire. No rĩu ũngĩkorwo wĩ nyamũ ingĩ mũndũ ndaoragio kĩũria, tondũ nyamũ ici ingĩ ũgĩciũria ciũria no cikũrũme. No ng'ondu no ũmĩũrie kĩũria tondũ ona nĩ gũkũgwa thĩ ũmĩenje guoya. Rĩu ngũndĩrarigwo atĩ we wĩ haha rĩ, nĩ harĩ mũndũ wĩ gũkũ Kenya ũngĩgũikaria thĩ akũnegenia hanini ũhoro wa wĩtĩkio, akũrie kaĩ ũthiĩte atĩa, mũndũ ko ũrehumba atĩa? Ndiũĩ nĩ muonaga mũkũrinũ arĩ kwambĩrĩria kũina ũrĩa ehumbaga wega, athianga rĩ ehumbaga atĩa? Acinjagia kahora o ũrĩa mbeca ciroka nginya rĩa mũico ũkarigwo kana nĩ mũkũrinũ kana nĩ ithuĩ. Reke tũgathome kiugo ndikarie maũndũ maingĩ. Ndauga atĩrĩrĩ mũhari wa mbere, Samina ndamera wega, ndamera wega support to hali haru hatheke. Bwana Yesu asifiwe. Kũhunjia ũhoro wa ma ti ũndũ mũhũthũ, atĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ meyonanĩtie o wega nĩguo fashion ĩngĩrauga, na monemo maya nĩ ũmaraya. Ũndũ wa mbere nĩ kũrũgarũga kwĩ wadada aingĩ na wandugu aingĩ. Ona wakorwo warũgarũga nĩ ũrasapotwo nĩ andũ ndũkaingĩra ma na kiugo kĩa Ngai ndahenanagia na nĩwe twandĩkĩire ũguo. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ tũiguaga tũkĩenda kũrũgarũga no ũthitwe kũrũgarũga karirikana ndikaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Especially mũndũ agĩa mbeca mũndũ nĩ aiguaga kuongerera andũ, no ũtarĩ mũndũ ndongagĩrĩra tondũ na gaka kego nĩ ũragirwo kana no kambe gacoke kuo. Mũtumia agĩa mbeca nĩ akiraga ũguo akauga mũndũ agĩ gũtũrwo na haha ndaka mũndũ ndagatina meciria. Ga kerĩ na meciria moru, kĩngĩ kĩrauga merirĩria moru nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩaga kũrora your thought life no ũhonoke no ũtuĩke mũndũ mwega mũhonoku, mũkũrinũ mwega wĩrirĩte, no haha nĩ harĩgie kũhonoka waka wĩ wiki ũguo iũndũ iria wĩciragia korwo kwauma kamaciri wĩigĩrĩrwo haha kamũrĩke rũthingo-inĩ. Ona mũtumia ndangĩrara gwaku, ona ciana no ciũrire. Meciria waga kũmakũria matige ũhoro wa gũkũ thĩ nĩ makangiria wĩingĩre kũrĩa, tondũ waingĩra kũrĩa ũgĩciragia ũru ũkambĩrĩria kwĩrirĩria raika. Rĩu ũrĩa nĩ mũtumia kana nĩ mũndũ ũngĩ wakorwo wĩ mũtumia ũkarora mani ũngĩ wĩtagwo Gabriel, ũrĩa no aikie mũndũ. Rĩu ũtangĩnina maũndũ macio gũkũ kũrĩa ndũngĩingĩra ndũgatũthumbũre. Koguo ũkĩraga kũhonoka meciria ũhonoke gũkũ tũrona na tũkũgeithagia Mwathani agocwo tũgakũhĩmbĩria. Haha nĩwe ũĩ na Ngai na Shaitani mũrĩ acio mũrĩ atatũ kana wewe wa kũrĩa nĩ haha, na haha nĩho ha mũico kũhonoka hationoka na ihenya. Ona inyuĩ nĩ mũĩ rĩmwe nĩ ũgũkira ũguo ũkirĩte gwa nyũmba ũkaigua karwĩmbo ka ndaci kahũra wothe ka mũthũngũtho, no nowe wamenya na Shaitani na Ngai. Ona mũtumia waku ndanamenya na mũthuri ndanamenya. Ona rĩmwe mũndũ kuma eciria-inĩ netaga mũndũ ngui no ũkĩmwarĩria ũkamwĩra Mwathani agocwo, no na kũra mwĩra ngui ĩno meciria. Namba 3 oene kũmũiga maya kĩrĩ maũndũ mũĩ
akira kumuririkania moya wako ni mureka mutigathie na omaramari Gikuyu kirawita urathoni gwika kiundu kina thoni no we ndrona hena thoni kaba niguo nitiguo gukoragwo no takiwe ugo niguo kuri riu indo icio nicio cionanagia ndungithi kuria ndukanathi kuruta ngwire tugekire ya gwiti ati urori uria wahanire kuma maguku riu tukinyete ni twarikia verse 19 iyo tiguo sana aya andu aria mahituka kirario kia verse 19 baigwo na iguru hau ikiria kaini oyo na wako nduraherania kuthea waya guko wako no wahituka Kaya na kujua tu ada bado Ako discuss doe mune no mo ikingo na mundu hari uri wa ikingo riu hau niho ndatweri ona Yesu asifiwe amen kaundu gaka twekirirwo thiini witu ga kuihuria thiri ndu ne Ngai watwekirire mundu no aihurie thi na mutumia wake tukaihurie thi na mutumia wake no hari kindu gwituma mundu aigue akienda kuihuria na neighbor Leo niho hatuma mundu alikana kigo kiugite atia ndeka uguo igathi kure tone ngarehe confusion haya verse 20 irauga na kuhoya mehianano thiko ici ndoe mehianano ya twikire ya kisasa tutithitaga mehianano ta riu ungirora horo wa thimu thimu ni muhianano ungimetiga mucii ndu na bori thuka kiogo no gacoka ukimenyaga biu jamu imwe no cio no gacoka iwe thimu ni muhianano na tuohetwo ithuothe niyo nginya ungiri tari twathire na kore ikuru tugitunywa thimu tukiro maingera goku mutikuingira na thimu twikarite thiringo no mundu areka ugu atumia kwa nini marajikura kiveta kibera excuse me ne thimu muretha makiuga no nduramenya ni cio retha urametha tukiaragia kwa mundu eka ugu tondwa twamena merigi na yo thimu ndukimirora irugamite no nginya weiname tarura mundu othe urarathi no nginya weiname ndungimira urugamite ni thondeketwo uiname ona andu maturagwo muno ya ewage ni kurogana tariu ongethie mathiko uge ati Ngai na gwitikiria hore andu mbigiceni indo iria ngitigwo nacio ahu ndungitikiria twathire kubatithia andu ruini ndabatithia andu ruini ngiona indo ni ciarera ngiuria andu atiriri indo ici ciarera ri ni ciao andu othe makiuga matiwe ni ciao no mundu mwakinje ndukahutie uyu ni uroki ici ni cio cituma mundu arumirwo ni arume ici ni cio cituma urogire andu makinyite handu ni uria tuingihite na resources cikanyiha andu magetha uteithio riu ingiteithio no tondu riu ona wira gutiri mundu akero kana handi uteithio riu agithie na hau wakiheo kindu koherera guoko ukoherera guoko na atumia makoherera njohero ale hende ngari ya guire na we ngari iri kugwa ethoni muno ikiruta thikati ya mutumia haha njohero ri hari nginya mahindi nginya maindo andu mona maugire ni accident yo ni Ngai wathondeka nigetha tuone nginya muthuri yo kaugire ni ndimo yo ti wako no mahindi macio ni mama muteithagia na riu ona andu a Ngai mena mahindi mucii maigite ma ngurwe mahindi make maindo nyingi tuindo tuingi andu maigite nyumba ona aingi haha ukimarora mena kamutharaba na thiini na ni uramenya biuka ti Jesu abeirwo Jesu mutharaba wake ni munene muno ngiga kauli kamuhiana na niguo maandiko marauga nitwagire tuyoke Jesu atari kindu kingi tureyoka gatagati kurogana Bwana Yesu asifiwe tarau athuri marakira ugo mundu akauma gwake kana akauma mutumia akauma gwake na ndagicoka na atumia maranjirire athuri abatari mbeca batiroga ku ni aria mena mbeca
to ndagithire mucemanio ngiuga na athuri tondu ni muraiywo muno ni atumia ri wirore haria wikarite ndukaigua atumia makigua makiarĩria mwenera ki ni aria me mbeca giothe riu korogana nginya biacara cigitwo indo ndathire ngikwambura nyumba haha Ruda Estate iyo ni estate nene muno ndaugire guikara kuo andu maikaraga ngiona ona kabana kuria ndani kwa ikiritwo scripture nyumba iyo ndathire ni nyumba nene muno ina rumu nyingi iguru na thi na cioro nyingi utakimenya ni ciaki riu ri ndathire ngarora gukuria ni kigiki ngita mwene ngwira ni kigiki akinjira uyu ni urogi wa gutuma mundu akombora thakauni ngimwira nie ndi muhunjia mundu twa tutiagirwo ni gukora akinjira ucio no wako ndungiruta wikare wa nyumba iyo ndaikarire ndageragia gwaka karema ndacokire gukora bafu niguo guikirite biũ ukindora uguo ngĩthamba bafu ya ciana gikoragwo igĩtwo thĩ arĩa marakinya ngoguo magĩthamba taeri cigĩthũka ngĩthi kwambũra rĩ ndakorire bangĩtwo wothe na andũ acio mena ũrogiti andũ arĩa matoĩ Ngai nĩ John na Mary na Joseph mũndũ wa mũriũ wĩtagwo atĩ Joseph Maina Mary Njeri nĩ acio nĩ warũi ona rĩngĩ nĩcio mũiganĩtie gũthiaga andũ acio arogire matikaingĩre ewaingĩre nĩ ũthũ ta rĩu nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũrona haha na ndũkũgeithia ĩyo nĩyo sign kũrĩa ndũngĩthi ndũgatũruti ũguo hata mũthi kũrĩa uge harĩ mũraika wa hinga na niĩ rĩu kuoguo no nginya ũnini ũthũ gũkũ ũtanathi kũrĩa na no nginya wĩrute andũ arĩa ũtarenda kũmarekera na kũmageithia. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ũthũ ndũgetĩkĩrio andũ maingĩre kũrĩa ĩyo ĩngĩ nayo nĩ kũgitana ta rĩu ũkĩaria haha tũgeciria nĩ karwĩmbo rainĩra Ngai na harĩ mũndũ ũratema harĩ mũndũ ũrenda gũthondeka haha kũgitana. Mũndũ wothe ũgitanaga ndagetĩkĩrio ingĩre kũrĩa tondũ ahota kwambĩrĩria ka problem ũigue auga niĩ ndigũkũrekera no Jesũ okire na hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o hau. Rĩu nĩkĩo endaga twambe tũrĩkie ũhoro ũcio gũkũ ona nĩtwamenya kũrekanĩra na andũ arĩa mahikĩte othe mũndũ arekanagĩra ta ndawa kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ na rĩu nĩ ũndũ wa SMS nĩ kĩroko thaa 4 thaa 7 thaa 10 hwaĩ-inĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa text warega ũguo kũrĩa ndũkona na wakorwo ndũkwenda ũguo ũikare Manisoro na Manisoro ũikare wĩ wiki ndũgũcoka thondũ mũndũ no wahika ona Paulo nĩaugire nĩ ũkuona thĩna ũtarĩ wona na we wahikania nĩ rĩo rĩa mbere ũgũkirĩrwo nĩ mũtumia ta rĩu nĩigana mahikanĩtie gũkũ reke nyone andũ arĩa mahikanĩtie na niĩ nĩhikanĩtie nĩ ũkuona andũ mahikana na atumia aya tũige thĩ aya angĩkorwo ndũrĩ wakirĩrwo nĩ mũtumia oya guoko na igũrũ waku ndarĩ agũkirĩra akũrĩndo mwanita ũguo mũndũ ndageciria atĩ gwake nĩkuo kũrumwo. Andũ aya mathondekirwo kuma rũbaru-inĩ hatirĩ warutirwo gakere-inĩ na kĩero othe maumire rũbaru-inĩ kuo membiĩkaga the same. Wende mũndũ waku na nĩkĩo njũkire na wakwa ndĩrute gũikara nake na nĩkĩo Musa augire na watho wahikia mũtumia ũtige wĩra wambe wĩikare nake mwaka mũgima nyũmba ũtekuma. Mũtumia ũngĩenda kũmũthoma ũrĩa anyitithanirio tondũ anyitithanirio rĩta ithuĩ tũmbirwo nĩ Ngai arĩ mũno mũgithĩrwo nĩ wandĩko matugĩte thutha wa kũmba mũndũrũme akĩhurũka harĩ handũ haugĩte wamba mũtumia akĩhurũka harĩ fresh nikĩo mũtumia nikĩo athuri maikara meranaga andũ aya ndũngĩ understand ndũngĩhota to mũmbirwo Ngai arĩ fresh akĩongerera kwa yai nyingĩ mũno. Rĩu agĩtwĩra wako nĩ kwenda kũmenya ũrĩa ndombire mũtumia we wagĩrĩirwo nĩ gũtige wĩra wĩikare nake mwaka mũgima. Rĩu nayo Nairobi ndũngĩtiga nginya mũthenya ũmwe ona mũndũ akĩhikanagio ũtaroka wĩra. Rĩu makĩgia na tondũ ndũmũĩ nake ndakũĩ. Haya rĩu ĩngĩ nayo rĩ nĩ wĩigu ũturwo ona ũrĩa mũndũ ateithĩkĩte wona mũndũ na gakari ũkagacungucwo no nginya akorwo nĩ kũiya araia. Wona mũndũ na kĩndũ kĩa bata agũkĩrĩte ũkauga ũcio ekwenda DCI
na nĩ wĩiru wa rangi ya ngirini. Kĩu kĩngĩ nĩ andũ othe arakari, andũ othe a mang'ũrĩ, ona mwakua mũkĩinaga rwĩmbo rwa Ngai mũtigathi matu-inĩ tondũ mũgathi kũrakarĩra kĩ. Niĩ harĩ handũ ndona tũtinatwarithio wega nĩ mũraikanga mbũri ĩngĩ. Niĩ kwenda kuona Jesũ na ndĩragirio wa kuona. Rĩu ndũgaturehera mang'ũrĩ kũrĩa nginya woe ibaũ haki yetu na nĩ matu-inĩ. Rĩu no nginya ũninĩre mang'ũrĩ gũkũ, marakara gũkũ. Na nĩkĩo Ngai akwete mũtumia wa gũgũcogotha ũnine mang'ũrĩ. Ũkae ũgathuri cuma ũnine mang'ũrĩ nawe ũkarega. Cuma ĩnoraga cuma, nĩguo Biblia yugĩte. Bwana Yesu asifiwe. No nginya tũcenjie mang'ũrĩ nĩ maũndũ tũĩ, no macio matikareka wĩingĩre. No ũkorwo wĩ mwega kanitha-inĩ, wĩ mwĩrutĩri, wĩ mũhunjia kana wĩ maũndũ mega wĩka ma Ngai, no nĩ waremirwo nĩ kũmaster mang'ũrĩ. Wakua no tũkerana ndanakinya nĩahingĩrĩrio nĩ mang'ũrĩ make. Na mũndũ wothe mũrakari mũno wĩ mwĩtĩi, tondũ tugaga the primary spirit of anger is pride. Koguo andũ othe etĩi nĩ arakari. Arĩria mũndũ nĩ wega kwarĩria neighbor. Maya nĩ mauge ma kũhe gĩtĩo mũtungati ũcio mũthiĩ bishop witũ, archbishop witũ. Mang'ũrĩ. Biblia yugĩte tũrakara nginya thaa cigana? Andũ othe mũrakarĩte kuma mũthenya ũmwe gũthiĩ na mbere. Tigai kuuga ũhoro wa matu-inĩ. Ambai mũndiru na problem yanyu. Biblia yugĩte warakara ndũgathũithie. Koguo wĩ mwĩtĩkĩrie kũrakara up to 6. Kuma hau ũsmaĩl wa irathũ nĩ irio arĩa ndatigarĩra. Na nĩguo Biblia yugĩte. Na ĩkauga atĩ warekereria make hau, we na shaitani nĩũkũmũhe nafasi. So angĩkorwo mang'ũrĩ maku harĩ mũndũ ũrakarĩire wiki igĩrĩ, wiki ithatũ, mweri, mwaka, ĩyo nĩyo sign twĩnayo kiria ndũgathiĩ. Na kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũkũĩ mũrango-inĩ atĩ ndũkamwĩra we njarĩrio nĩ mwene tũmarakara ũtũnini. Mũraika ũkamũrora ũguo wamũrora ũguo ũkarwo ũyũ ndiĩ ndona kuma rĩrĩa araingĩrire thĩ. Next nĩ kwĩyenda, selfish. Selfish. Na nĩkĩo tũrerwo twĩrutĩre. Njĩra ĩmwe ya kũnina selfishness nĩ kũruta sadaka. Gugu wĩ hau mũndũ wa ũkici. Njĩra ĩmwe ya kũnina selfishness nĩ giving. Waruta selfishness nĩ thiraga na kwĩyenda. No wanyita. Na nĩkĩo Solomon augire o ũrĩa indo cirongerereka noguo arĩi mongererekaga. Ngai angĩkũhe rori nĩgetha ndĩgagũtware hero, amĩreka na imwana cia kũmĩrĩa nĩgetha mũrĩe inyuothe hau. Wagĩa nyũmba nene Nairobi, your sister akwĩra nĩndĩrenda gũka tũikare nawe, na nĩgakũrĩa tu kwaiga gatirĩ nda wĩra, karatinda gakĩona TV gagĩcenjia ũguo. Ona indo gatigĩthambia tondũ nĩ gũtũma gatũgĩtwo karĩe gakũige balance. Ithe atĩ gĩtonga kĩaregire mwanake arĩe, gĩtonga kĩaregire Lazaro arĩe, gĩkĩrĩa gĩ giki, mũthuri ũcio ũkakũria nĩkĩ gĩkĩkaga kĩrĩa. Mũthuri ũcio athire kwakua, mwandĩko maugĩte ikirio hero nĩ kũrega kũneana akĩrĩa arĩ wiki. Please, gwakinya maũndũ ta maya harĩ heana, tiga kũrĩa arĩ wiki. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩ kũrĩa andũ magaciraga ũgacoka ũgekĩrwo mũrimũ tondũ nĩ ũroneka ndũrathiĩ wega. Ndarĩkia gwaka nyũmba ĩyo ya ngoroba 10 nĩguo cukari wanyambĩrĩirie nĩ kũbalance tondũ wamenyekire ũrĩa ũkahana. Niĩ thiaga kwa itonga, niĩ nĩ thiĩte kwa itonga nyingĩ, ũgakora aruti a wĩra nĩo maranyua iria na nyama coma na gĩtonga ũkona kĩaheo tũboco na mboga. Ira ngamũria ciracemate akanjĩra nĩ njũru no rĩu ndagĩtarĩ augire ndenda gũikara no karigwo nĩ ciarĩkwo indo ici ciĩtagwo mũiganania. Ngai etagwo mũiganania Equity. Rĩtwa rĩrĩ Equity na nĩkĩo Equity ĩnene. Maandĩko maugĩte God's name is Equity. Thĩ tiguo Bible yugĩte mũiganania. Rĩu nĩ Ngai mũigananagia. Tũmũndũ tũtũ twĩhĩnju ũrĩ waigua tũkiuga tũkũnyua na ino.
ona tuthiete mathiko nyonaga haria atungatiri mari na andu angiana niro oragio no agatubia no anairo aya matiuragio mera gore gikombe tori maramenya kama zina problem no ihanania leo no nginya weke undu nigetha uhoro wa kwiyenda uthire. Bwana Yesu asifiwe. Uhoro wa kwiyenda ni uhoro meja na mundu ndamenyaga ni yendete hari indo mundu atamenyaga ari nacio ungikorwo wi munyihia mundu ndamenyaga na ungikorwo wi mwitei mundu ndamenyaga na ungikorwo wi yendete mundu ndamenyaga no wirirwo ni arata. You are very selfish. Arata makwire wewe wi munyihia arata makwire wi mwitei my sister ukwenda urore indo ici ithatu tucicionaga no tuoneirwo ni friends. Riu ni wega guthikiriria uria maugaga na ti friends aria makwendete ni criticizers nio mahotaga gutwira exactly haria marona nda iri murata angiona nda okaga ageka uguo akahuda no thu niwe kwiraga kuguo ni ukoragwo na nda. Lakini mwere Yusufu korwo andu othe mari ta baba wao ndangiathire Misiri. Andu aria mateithirie Yusufu guthi Misiri ne brother ciake na nikio akuire mbere aya Ngai ndangimoraga mamuteithĩtie wĩra ta ũcio wa gũtwara mũndũ Misiri agatuĩka mũnene. Matiakuire na nĩo marĩ akũrũ kamwana kanini nĩko gakuire mbere na gakiuga mahĩndĩ makwa mũgatwara na nĩwe youngest. Athuri matiakuire nĩ wĩra. Ona mũtumia ũrĩa wĩtagwo Hana-rĩ nĩangĩire kana korwo andũ othe maragia ta mũthuri wake. Mũthuri wake akĩmwĩraga atĩ ona niĩ ndĩ kahĩĩ na mũtumia nĩarona gũti kahĩĩ nĩ mũthuri. Akamwĩra niĩ ona ndĩ ta kahĩĩ tiga gũtinda ũkĩenda kahĩĩ. No Penina nĩamenyire haha hatirĩ mwana hatirĩ kahĩĩ no kũrĩa. Akĩmwĩra reke ngwĩre kiro ici ũraheo igĩrĩ ũrarĩa wiki no kũnora. Mũtumia agĩtiga kũrĩa agĩtũrehera Samũi. Harĩ andũ me gũkũ magĩrĩirwo nĩ gũkũhihinya wega ũrute juice tũnyue. Na kũrĩa hũnje meciragia atĩ no ũrute anointing ũtarĩ mũhihinye. Ĩkuma atĩa? Icungwa taigĩrĩra haha ũrĩre please icungwa. Ndagũthaitha nĩ ũramenya wathondeketwo ũhe juice. Please ndakũhe icungwa he juice. No nĩngũkũhe time nĩngwetereire. Icungwa wenda rĩrute juice nĩkũhihinya ta juice. Na ĩkĩra hũnje ĩngĩ ta wa OTC Will Janet Karabi you do adjust this. Na kama mtu aro kama aro murole kuina kono na lidori nilera ruta yura hinyito bajo na ruma mwe gaye kura miko gaye dabi tikio izo ni tari tutu wahihiyo mundu ahujagio waikarabe muhujia karugama akauga ni wega mukuranage mwiri na roho ucio wero niwe rahunjia mundu ina gogo ona mundu akainana no amuragika niwe rahunjia iko hinyo ria tugateria ria kuru nyamukano riria wona andu mamukana kana we ukamukana na andu angi ukauga ngania ndingimariria iyo niyo saidi itu ya kumenya ucio ti wa gwitu ndagakinya ewe kinao ni ngarani adada ni ngarani wero ukauga opposite ukauga nani ndi na maoni different ngarani tondu Ngai akigutwara kuria matu-ini agathia tangathe uge ndino ndu Jesu nikuo gudagitikira thukure to kuria gutina ciama igiri ni kimwe. Ewa kene gucumikira wena mutumia muciira mutumia ungiahituka ukarora fu njaro maroruga mamuthuri uria hutite bita gucumikira mundu unginjwire yake urahutia na nikuina turaina haha ukauga ngehutie nyona kana yuma ni ya kana guo mundu ungi ukauga kai marabite yate ne kuhikania ni wapere kuona riu giki kimundu ni kiundu gia kuigua mundu ni undu wa andu aria na kuigua indo ciao kiu kingi ni ki na kurio ni njohi
Mundu wothe unyuaga njohi ndagakuiguithie ona akwire I know how to control. Haha hatierirwo ni gikombe kimwe herirwo njohi. Koguo mundu wothe uriagwo rurimi rwaku ni waregire rumenyere cai na mai na iria na thonda ukirumenyeria alcohol kuria ndungithii ugatuthumbura twiragie tu hai gutarajuo kindu ma negi kabete ututhumbura na tu norago mwathani agocoro wai muri Bwana Yesu asifiwe. Kwanza walikuwa na ndo matungu horo na hatutungu hiko. Goko nego teke, goko nego teke. Haya. Nyamwe hapa ya kwela munduka. Na lekiwa le mwana wega kwa kule hiyo. Kwa haha kana kakiwa. Ona wako ni utura nitiri agakindo na dimaya leke kindo ndia. Ne society no amberirie kwa batira. Ore kugia tufeja mundu akoma maguta mokaga. Yo kaigwa habiriria gugwitia hayatagia mundu mutumia ungi. Na joy. No kamete tara mundu abetataka na mandiko. Ona hario mundaiguire o toria handikitwo Timothy unyuage kanini. Ndio wada ya. Wewe Timothy. Wewe Timothy. Nike Timothy ndio tia roro vitale ni. Ndio utakiri na microscope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mundu wothe uragwo ni wa kanitha na ni anyuaga njohi. Aririkanage ndakaga ya uthamaki ucio wa Ngai. Ni kwihenia henetie. Wathi kundu kaigwa gakaba. Na no wamenya twiragwo turiaga giathi kia mwathani, turiaga mugato wa mwathani, tukanywa ndibei nigetha twathikwo karumbeta kaguo tukaigwa turiukio. No we muri mugaigwa. Mundu aigwa tare guthaka ni acio maragambia. Na ni karumbeta karagambia. Neni ndawa ndatoico kana kwenda kwa ciandikitwo. Ona waini withete muci ati ni akunywa wani kia kuria. Iyo ni azai ni wendo rwa kuria. Ugathi gututhumbura na waini kuria. Na gutire. Utare waini kuria akunywaga kwa kuuga tane nyongerero kawaini hamwe. Na maruga maria mainagirwo nyimbo iria itagiriire. Ukigwa pati kwaja ukiona rwimbo taru ikimbo ndio kigambio ukaigwa ni yarega moko irenda haho bas na mwali tigana nayo kindu gyo kira kura bwini ha to hati handu handikitwo Biblia-ini ini ina kuta ni wa Jesu no ni here to hura iroge ni wa Jehova kogo rwimbo rwa kingai rutumaga tuigue moko makienda guka no ngigwa kurenda gwika uguo haha Shetani ni oka na macio ni mamarero maruga maria mainagirwo nyimbo iria itagere na maundu mangĩ ta macio nĩ ndamũkanirie o ta ũrĩa ndamũkanirie hĩndĩ ya mbere atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaya ũndũ ũkĩnjĩrai nĩ atĩa mũreka. Success is not a measure that you are a candidate of heaven. Ni mitugo. Kuhota kuhunjia ũguo ndĩrahunjia tio measure ya matu-inĩ nĩ mitugo. Tondũ kũhunjia nĩ kĩheo. No ũhunjie raire kwa neighbor. No ũcamũre injiri ira neighbor ũcio nake airaine no raire gwake. Kũina rwĩmbo is not a sign atĩ wewe wa matu-inĩ. Rwĩmbo nĩ kĩheo. Na nikio wona mundu wothe wendete kuina angiona kurinu hatirĩ nganja no nginya wohokire ba ndungiuga kiongo ni kinene kana ni kinini no nginya woho tondu niguo kuri no kio ni kiheo ti githimi kia tugathi matu-inĩ ni gift na gift ndithima mundu kana ega matu-inĩ tariu wakorwo ni muhonoku wega ni mwari uyu na niwe ungimwira kana ni muhonoku
no utige gututisha gututwira mwirike kwira ni njoyaina na Ngai wakwa reke mutumia wakwa twire uguo mweyaina na Ngai na nirathire handu kuhunjia kiuria atumia arĩa othe marenda kuhonokeria atumia marugame kiona makibucio thikati marugamite uguo maikare thĩ atumia bona nĩ mareka na matiraikara thĩ kale kimuragucia atumia akijira gĩthwari gĩaku nĩkĩo gĩtananyitĩka matinanyita gĩmera kĩariendaga Tanzania akiuga mtumishi wa Kenya anasema kama haujakubali Yesu, kama bwana yako hajamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake usimame. Makiongerereka kinyora wajitete wakiarugamira akiuga nie ndirenda kuhonokeria nie mutire mwandu maingi ndirenda ta honokeria mundu riu ndiamanyire kiria mathimira na kiono mutumia ni amenyaga ona igwo kiuga hau haleluya haleluya oika kutagi muhonokia tari umuririkane na tutu ile tugenda kumenyekana tuhono mundu uragia nake na wanake magikurania ndetiketie Jesu uriye itu ni umekwira taroni ukiuria itu le meha kwina nini o magikwira akibisho kunia kora wale muhono kada kora tondu kuhonoka ni mitugo kuhonoka tikanwa kama ngwiciria atia mutumia ukiuria ciana ciake cigukwira kiriani matha ndaretikira Jesu Kristo kwani ukiona ciana ugitangatha kanitha cikurite maitho ndikunoka ciari kana ni uri urakoria nyama ciari nyama ni irio uri urekire cigacoka cikona kiga mwathani agocwa twana twaku tugakorana na maitho marau tondiretikia na nikio ciana ici citu cirenda kurega guka kanitha tondu cirona ndiratucenjia cia kanitha takiri acenjia ndani ndirathi gwika atia kanitha ni aregire gucenjia matha ndirathi gwika atia na ndeto icio nicio ngaria rucio njari uria aikorwo kanitha ĩrĩa ũthiaga nĩ gũcenjagia nĩwe ũmĩcenjagia ndũgathiĩ matu-inĩ kanitha yagĩrĩirwo nĩ gũtũcenjia no tũtũmĩcenjie nĩ tũcenjie tainamia ũthiũ waku tũhoe Ngai nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ kiugo kĩandĩkĩtwo na kĩandĩkirwo tũtanaciarwo nĩkĩo twethima nakĩo ũmũthĩ na nĩ tuona Mwathani ũrĩa tũrakũhĩkaga gũke tũhe ihinda twĩrire tugaruruke Mwathani andũ aku macenjie na ndahoera mundu wothe wi haha Mwathani we murika ona karumeta kangihugo thaa ici agitigwo haha umuiguire tha umugarure tondu ni twi baba witu uri rahana na ni twi uri araragia na ni tuonaga uri ekaga na ni twi ni athiite gakinya kuu na ithuĩ Mwathani ni twahota gakinya kuu na ndahoera andũ aya othe Mwathani mundu wothe werire umuiguire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ni twahoya Iwe bwana karambuni eka mkea pesa kitu ado CFF ni turahire pesa ndio gũteithia ndio gũteithia nyamũ ĩno ona ũrĩa Ngai ekaga ũkugĩte na banana andũ a CFF twĩkũ arũmenya na ide wako Athikĩrĩria Bishop ararĩ ũmwe wa arĩa maratwambĩrĩirie thabarĩ ĩno ya ciringi milioni 3 na aratũtũmĩra 100 rĩa 50 mũhũrĩre irohe wega na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atuongerera ciringi 1,000 na ĩngĩ 100 mũhũrĩre irohe Tukirejea mabisho lewe atariu ha namba 2 no kuma kule ni ndio mabisho bishop ukai putigwe tole ndienda motone kama mtukanie na kanena 0722-713-231 no kama mtukanie ndeke kama ile namba 0722-713-231 ona mkuratoka watu kwenda kule Moses Kenya ri uri ari ego ni bishop ukai bishop andikateri yothe ri rugama bishop kuweleria iha thimo no yekira uno rugamite hao oi
Madam ni aheana ngiri ithano. Itaigua. Waheana cio. Ici. Ngiri ithatu. Bishop Na Freedom. waturukana. na Bishop witũ Bishop Harrison. Na nguo. Thank you. Andũ ngiri ithathatũ. Bishop Sami Samuel. Ni aheana ngiri ithano. Ngiri ithano. Huyo Bishop Mwangi Zakat. Wa Kristo Kamutini. Ongelea. Bishop Johanna really shilingi ngiri ithano. Wewe mũndũ mũnene Kenya. Harĩ kĩndũ ũngĩruta andũ mũndũ ũcio mũndũ ndĩrathirega. Iria ndaki 15. Bishop Mwangi Zakayo 15,000. Nataka da bill shilingi ngiri ithano. Mwanake wako iko Zaka. Pastor Zak uria wakuria. Pastor Zak na akenia mutuma na shilingi ngiri ithano wanake wake. Nani arautite? Thank you baba. Thank you. Nani atuongerera ithano na wanake wake ni amutuma na ngiri ithano. Karamu. Wetagwo Bishop Paul Chogona Ngiri igĩrĩ. ngiri igĩrĩ. Ahorera ũrũhĩ. Wetagwo Bishop Mugambi wa kuria Tharakani ngiri igĩrĩ. Bishop Mugambi huyo ndagĩtarĩ Mũnene witũ nĩ ũyũ. Dr. Moses Kenya Asante. shilingi ngiri 10. Ahorera ũrũhĩ. Andũ aya moĩkaine mũno. Aya moĩkaine mũno, aya famous. No menya andũ no makamaka mũno mwana. Tũtiramĩka. Amena mbeca mũno. Ndio next. Na boy. Nĩaruta ngiri 10. Huyo jina wa boy Ngiri 10. Ahorera ũrũhĩ. Asante. Harĩ Bishop Gatigia. Pastors matigiuge. Arĩa me online thaa ici, arĩa mũratũona mwĩ mũciĩ, tũraruta nĩ tondũ ĩno nĩ ndungata itũ ĩhurũkĩte. Na ikĩo tũraruta na ngoro ĩmwe, nĩ mũndũ mwega. Andũ arĩa mataramũĩ, ũyũ ũrarĩ mũndũ wa bata mũno. Rĩu koguo rĩu thaa ici tũraruta rĩ, na weruta paybill number ĩyo ngwĩciria nĩ wĩkĩrĩirwo hau. Nĩ paybill number kana namba ya Ana Mombi 0722713231. Ngwĩciria ĩ house screen-inĩ yaku ũrute kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Tuone atĩ ũhoro nĩ wathira. atungatĩri othe rĩu gũkĩrai na igũrũ. Tungatĩri ithano ongerera. Thank you 5,000. Tungatĩri Kamande. Bishop Mary. Bishop Mary 5,000. Thank you. Bishop Lucy wa hapa 2,000. Apostle Getahi 1,000. 1,000. Reverend Abel 1,000. Na pastor ihinda rĩrĩa Tungatĩri Jonah 1,000. we ndĩndũra nĩ ciaima tondũ nĩ pastor icebata No where? nĩguo gũkwĩra Jacob 1,000. 2,000. Thank you Akeli. Asante kai. Okay. Na nĩngwĩkĩra master of ceremony Huyo ngiri ithano tungatĩri Jairo ahũrĩrwo rũhĩ Japan 5,000. Ibu tungatĩri Ibu ngiri igĩrĩ 2,000. Haroni ngiri Tungatĩri Harun 1,000. Shadrach Kahonoki 1,000. ngiri igĩrĩ haha Tungatĩri Mugunyi Paul 2,000. Bishop Omoya 1,000. Shari Twarweno 1,000. Thank you. ngiri ĩmwe haha Tungatĩri John, Reverend John 1,000. 2,000. Tungatĩri Rebecca 1,000. Thank you. Thank you. Tungatĩri Isaac 2,000. Huyu ita wa Muthoni, our Reverend 1,000. Tungatĩri John 1,000. Tungatĩri othe Pastor Ben Githai. Haya
Githae au mucirika wakwa tene atananeneha ngiri ithano. Atungatĩri othe. Alice. Yeah, thank you, Alice. 1,000. Reverend Beth Chege, 2,000. Thank you. Together with Priscilla, 3,000. Together with Peter Maina, 2,000. Apostle Ibu, 2,000. Pastor Moses, 1,000. Together with Bogoamo Shoki. Wow, Trana Kehoya Rahayana Grida no more than you get 5,000. Thank you. Together with Bogoamo Shoki. Pastor Florence Wakora Rodegete, 1,000. Thank you so much, ma'am. 1,000. Weda Wokiuru, 1,000. Mrs. Jonah, thank you. Mutugateri yourself, David, 2,000. Thank you, family. Yamutugateri Wito, Mr. and Mrs. Gideon, 5,000. Thank you. Philip, 1,000. Mutugateri Abel Wasisilia, 700. Namwito, Reverend Nancy, 2,000. Mutugateri Wito wako lea. It's like 45. Pastor Jim. Wakura waidaka. Na the shilingi ngiri idano. Thank you. 5,000. Thank you. Come on. Oi, nama mutika umeto wagayo kaya inene. 1,000. Thank you. Mr. Kamau. Netuwathũkia akorino. Tigai kuma. Ona kono rutete mbeca kohora na thimu tobe tuthii na mbere. Reverend Maina wa OTC, 5,000. Deacon Kanio, 1,000. Thank you, ma'am. Bishop Ann Kelly, 2,000. Together Iroko Waga Shoka, 1,000. Together Mariana, 1,000. Together Wairoa Kimoto, 1,000. Mogwai plus 5,000. Joseph Idan, 1,000. Thank you. Joy World, 2,500. Nimwathukia riu andu aitu nimwathukia riu andu aitu ni wega mureka kabekai wega muhoreire etigui. Thank you. Mutungatiri Joanna, 2,000. Thank you. Mutungatiri wa Fare, 2,000. Thank you. Mama Ibu, 3,000. Thank you. Sami Boto kumakore JCM, 2,000. Bethlehem Judah, nyumba ya Megati kwa mtumishi na mtumia wake haha, 10,000. Thank you. Heze Ariel, 1,000. Nani kuoke na labda ya mutukata ni kama uadili. 2,000. Thank you. Wajiko also tumutukata ni 500. Mheshimiwa Makole ya Kitusuru yakora nime abe kula lioka leo 10,000. Wata kwa Miriam wa Mudongo, 1,000. Thank you. Oyo nake kwa Grace City Mheshimiwa Makole akanyanya ine na ndio nilikuwa nimtroka rufu 5,000. Thank you. Oyo nake anaenda kitu ikalenge. Thank you 1,000. Utungateri Reverend Maura, 1,000. Thank you. Pastor Kamau Ebenezer, 1,000. Josemo Israeli, 1,000. Simon Kambu wa Adequate Safaris na Bonfire, 10,000. Thank you. Shiku Mwangi, 5,000. Kate Chicho, 1,000.
Sami wa base. Kurwa base 2000. Hey. Ndikuona gani wandu wa Ngai. Mwana gani wako mutikara igira. Ine gani